ate muthuri wandutira muciĩ ukenda kwanyuo cera. Uyu ni Beatrice Wangari na uria ni wa ukuru wa miaka 70. Niguthia mwari wa njeri nyuaga gacũrũ. Na arathie na mbere na mihango ya guthia mwere na njira ya kinduire thiini wa gicagi gia Thingira mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga. Wangari agiturehera mbica ya uria atumia a matuko ma tene maharagiria irio na kuruta mawira mao ma kimucii. Guthie mathingira ĩrĩri egoko nĩ gĩthomo. Wangari ni umwe wa aria marutaga wira wa guthomithia andu wigie unduire thiini wa gicagi giki kiria kiambiriirio ni Lea Wangeci miaka 10 mihituku ari na murigo munene na wendo thiini wa ngoro yake wa gutigirira unduire uria uteanĩirio ni wacokanĩrĩrio. Andu Mount Kenya ni brainwashirwo o handu haria kiambiriria na makinyita kiugo unduire na njira njuru. Manyita unduire na njira njuru ri meciragia ati kuga unduire hihi ni andu makirugaruga ni andu magika mitugo miuru, no unduire ti uguo. Unduire witu unyitite nginya ukanyita maritwa waku nikio witagwo wa Ngũnjiri. Taru no wende kumenya Ngũnjiri ri amanicite ku ni manicite ki riaumite ku maundu ta mau kugeria kuhingura ruriri rwitu maitho nigetha mone culture na ngwengi na ti uria matigire brainwash ni muthungu agitiga mera ati riu maundu mao ti mega. Icera ritu gicagi-ini gia Thingira turakora mihango ihana ya mugagaca, atumia magithie na mbere na kuhariria irio cia kinduire ari ni hamwe na guthondeka ucuru wa mukio na makiruta wira wao magathingata mitaratara ya kinduire na njira nene. Kwa muhiano ucuru uyu no nginya wikirwo inya-ini wa hia na ona mukunikire waguo no wa kinduire na no wikare Kenya-ini o even a week o ukinyuaga ni mwega. Undu wikuranĩire wigie gicagi giki ni ati giathondekirwo githingatite ndũrĩrĩ itiganĩte iria cithiũrũrũkĩirie kana iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, na nyũmba iria ciakĩtwo gũkũ cioete mũhiano wa nyũmba iria ciakagwo nĩ Ameru, Agĩkũyũ, Ikamba na Aembu matukũ-inĩ macio ma tene. Oscar gicagi gia Thingira ri gitagwo Multicultural Village ni gicagi gia community iria cikaraga thiini wa Mount Kenya. Thiini wa Mount Kenya tuthiũrũrũkĩirio ni community ithano mwena ũyũ wa Mount Kenya, that is, na nĩo tuoete unduire wao. Thiini wa gĩcagi gĩkĩ hatirĩ kaũndũ gatigĩtio nja kegiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kuma mũbangĩre wa mũciĩ gũthiĩ nginya kuonania indo ngũrani iria ciahũthĩkaga matukũ-inĩ macio, na hakinya nĩ rwĩmbo rwa kĩndũire gũkũ nĩkuo rũmatagĩra na ithuĩ tũgaitĩka oro kũrũthĩa. Gĩtũmi kĩngĩ gĩa kwambĩrĩria gĩcagi gĩkĩ gĩa Thingira nĩ gũtigĩrĩra ona mbeũ njĩthĩ nĩ yathomithio ũndũire wa Agĩkũyũ. Wangeci akiuga atĩ nĩ nginyagia andũ metĩkĩre kwĩĩtania na ũndũire wao. Akorwo nĩ ta ciana igoka gũkũ igathoma ikamenya kũrĩa ciumĩte na kũrĩa irorete, tondũ ta rĩu Oscar maũndũ maingĩ ũrona magĩthiĩ mena thĩna bũrũri ũyũ tiga gũtinda ũgĩetha kũnene nĩ gũtiga ũndũire witũ. Twarĩ na ũndũ ũngĩ mũthaka mũno, twarĩ na ũndũ ũngĩ warĩ na identity itũ, tondũ ũngĩaga identity wĩũ na nĩkĩo ũrona ciana irorĩra gatagatĩ tondũ ndaramenya kũrĩa aumĩte nginya kũrĩa arathi ndaramenya. Kĩrĩra gĩothe kĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ kĩheanagwo gũkũ Thingira, na gũkĩrĩ ũguo tukagucia Njũng'wa na Njoroge wa Gatambia agatucemithia hanini ciĩgiĩ ũrĩa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ wabangagwo. Tugire ĩno rĩu nĩ Thingira wa mũthuri na nĩguo wakĩtwo njĩra-inĩ nĩgetha mũthuri ndangĩra mũndũ gũtonya na gũkũ atoĩ. Mũthuri toĩ mwene mũciĩ ũyũ rĩ no akorwo na atumia 4 no ndangĩhota gũkorwo athiaga nyũmba icio ciothe, mokaga gũkũ tondũ nĩ marĩ duty yao ya kũruta wĩra. Ona thengia wa maya mothe gũkinyanĩra, ũritũ ũrĩa ũkoretwo gũmeire Wangeci no mũnene, ona gũtuĩka athiĩte na mbere na kwĩyũmĩrĩria akĩmenyaga atĩ kĩoneki gĩake nĩkĩo gĩa bata mũno, na arĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya
rĩciria rĩake rĩa gũcokanĩrĩria ũndũire nĩ rĩkahĩmbĩrio nĩ andũ othe. Nĩ njũĩ kũrĩ ihinda rĩrĩkinya tũcoke ũrĩa twarĩ, ona twaga gũcoka 100%, they sure we shall get somewhere. Gũthondekwo gwa gĩcagi gĩkĩ gĩa Thingira nĩ kĩonereria gĩa atĩ kũrĩ ona wendo wa kũrira ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte, ona gũtuĩka nĩ kũrabatarania ũnyitanĩri mũnene angĩkorwo no nginya rĩciria rĩrĩ rĩgacĩre. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.